Kojeta ojete mwathi ukajera dige mothe mathe wekuere mutharaba wakwa gume thutha na negona muoyo negotoria nejoene mundu wake na ndoto tiratwarana please o taoria Jesoa toririe dagerera makinya ne maku negotoria nejoene Gotoria. Your Excellency, the Governor of Kiambu County, Kimani wa Matagi, na CC Rawena Kegoko, MCAs, arame gukite, atongoria thirikari aria mekuo, ahujia arama atongoria igongona ria muthenya wa umuthi, andu aria mehereirwo ni ciana ciao na nio Joseph Boro, Peter Mwaura na Bernard Kinyanjui na ndothe arari murega mwathani agocwo Ngai ni mwega na hende ciothe rimwe ni kurigaga kana no mwega no andu aria metikitie Ngai ni moye ati ona riu kuhana uguo kuhana Ngai no mwega tondu gutire ruo ruigana guthika mwana gutire ruo mutumia aiguaga kana na kigo kia Ngai kiarĩtie ũhoro wakio ta mũciari guthika mwana wendo wa mundu wothe wi thino ni mundu wothe arathikwo ni ciana ciake ukuru-ini wake mundu wothe wi mwana na muno mutumia ahutagio muno riria wona mwana warika ria mwana waku ukegeria kwĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩu ukarigwo ruo rũu rũngĩigana atia na tondu taya amwe eri ndirona ni arika muratha wakwa ni mukuru kumakira na miaka 2 ni ndirageria gwiciria ruo ruria atumia taya na thuri maraigwa ni undu wa ciana ciao no tukiuge atiriri giki nakio kiri giko kiria gikagwo ni nature tutingioria Ngai ciuria na especially ciakinya ni uhoro wa muoyo na gikuo ara maria ACK itani ni tuina tukauga uhoro wa muoyo ni wa mwathani niwe uwi riria mundu akoima thino na koguo kiuria iki gitienda kurio muno tondu ciuria ta icio ngihana to kuria muno no witwo ugacokerio nawe urenda kumenya na tondu ndukwenda guthii ugacokerio nikio muini wa rwimbo arauga no reke njiganire na ciugo unjiraga mothe mekikaga kwa wega kurieti koguo kuri family wenda kumuhoya Ngai Ngai uri uturaga Ngai uri uramenyire ciana ici igikua na arona magikua na gutire hathara igana gukuithia mwanake tondu mano mutare ni mbegu cia ciana cigana wate haha tondu mutumia ataciara twana twa mahatha mwaka umwe mutumia ciara twana tuigana o kamwe mundurume wibangite biu mwaka umwe aciara tuigana na mutikanjokerie kwenda nja ndikwenda gucokerio no nyende mwicirie hathara ria twathie ni undu wa wira uyu warutika haha no tukiuge ati ana tithwe Ngai tungira Ngai etekire ciana ici ihuruke uhoro ndoge gwenda kuga ndarehe macakaya makwa nie na family yakwa muthenya wa muthi na ndatumwo ni Mheshimiwa Kahangara ndari bururi-ini kamiti yao ya bunge ya cohesion ni mathiite kuria South Africa na mahinda ma rucini ni ahurire thimu na ndimurie ni ndiroka mathiko ajira njuke ndimuririkanie macakaya make tondu we kuma kiambiriria ni murakiri nake mathire o Sunday na ni okire macakaya mara murari ni gwamenyithia na aracoka araria na thirikari nene na aranengerwo ciringi 100 ria 50 kuri o family
na iroka through DCC gwenda kuigwa kana niguo to niguo nduma DCC hiyo ni kweli niguo DCC hau ni aranengerirwo 150 arehe kuri o family tona ni mukio thirikari nayo ni koretwe gereire muno maundu-ini maya leo mheshimiwa Broka hagara njira nginyie macakaya make mathirio Sunday na ngucia ndirona ta magacoka Sunday riu koguo ndari area no akiri hamwe na family icio na ni anjira ni okire micii kwanyu mundu takinyete mucii kwanyu ni nie na gitumi kinene kira gitumite ngoro itakinyete mucii kwanyu ni tondu andu amathikagirira bururi urathie ni maiguite ni hindi budget irandikwo ithue ni hakwa ngoretwo ndi kamiti-ini ya githomo na ni twatindikana muno na budget iyo tondu mwitwe na thina muno wa githomo kia university na formula no jero ya kuheana mbeca na kugo ni turagire na micemanio meingi meritu muno turarikirie hwae nigetha report icio ciothe igicokio ikibangwo ni undu wa budget iria iguka thutha uyu riu koguo nie ndihotete gukinya no ni ndatuire itua ati no ngoka mathiko na ni njui aria makiagiriire guka ihinda riu ta gavana Kimani wa Matangi ni ndaigua ria kirwo ni agukire na njira nene na njira okire nayo no agirwo ni guka nayo tondu we wina mbia na ndenda tupesa tunini mundu akona mbia nyingi bia Juma kenda kira Kimani wa Matangi uguo kite bakana uguo agirirwo ni gwika tondu na mbia cia kuruta wira ucio ni ona kono ndokire mama kaunti ikiokire ndehe macakaya nyumirerie family yo na ndute kanyamu kanini no mundu arena gitinga kingiumira githukie bururi ni kuna andu mahuragira makanjira twehera itinga ngoria ndute ku ndire itinga batinga makona Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu County na tondu ndakigwara mwaria na tiwe weyugira ni nyue muiga uri arokire na njira nene guku na aramuteithia na kurathi uria gwathie report ile ningi ko nayo kuma kuri national government ni ate barabara iyo iri project-ini ya Mau na iri project-ini ya Mau ndiratuikire ate barabara iyo hau haraguire no muhaka ni hegucenjio o uguo MCA wa Nyuga barabara iyo yakinya hau kuri mubango uria igucenjio naguo nigetha yukerike munenge na muratuonire aishimiwa a Kiambu tuthiite State House kiuria gitu kiario kimwe barabara ni twerirwo mai ni twerirwo maundu mara mangi ni twerirwo riu reke twambiririe project ici ambiriria ri ni kwenda kuuga undu uyu mwe wigi barabara njuge atiriri MCA ni waria haha na wera Wanjiku Warari muno uhoro wa barabara MCA ni kwenda gukwira Wanjiku Warari ni anogire ni ngano cia bara ita turari kuria kwa mheshimiwa kana kwa president ndirarikana nie ni ndoririe waziri wa barabara kana network-ini cia bururi uyu kuria bara ithondekagirwo kana mapu yo niri rari ni ndamuririe kiuria kiu akinjira niri ngikimwira gitumi kiria ndori uguo ni tondu rari ndoneka ta network-ini ya bururi uyu ndona bara uma githunguri ukaga ya turumari ngirira hau riu ugakioria tari kurayora ndira kwenda kuga ni uyu barabara kwena cia national government ya Mau kwena cia county government iria gavana hihi kwaria uhoro wacio na ni gukirira cia MP uria ukiri wa constituency ino na mwathurire kindu kiria kwenda kuhoya atongoria aria tuthuritwo nao andu ni anogie ni ndeto andu na matiyo ni reko ya Matangi ni reko ya Ruto ni andu arari matirenda kumenya ni reko yao marenda bara that is what is important for now na riu ni hau ndiracinira to ni ndiri nigetha njuge uria wina bara arehokeirwo andu arari mathabu maitu otara mutungatiri auga mundu ni ikarire giti kiria athurirwo na ikarire wega rinda no nie mama kaunti guku Kiambu gutiri ungi no gwakinya 2027 goka na iratathi riakwa tariri ndimutaririe mumagire kiahitukana nie kuo ringi kiarema amrathathi ugithiaga tondu andu aria matuheire iti no thamaki wothe thi ino uheanagwo ni Ngai na Ngai aheaga mundu uria kwenda ihinda riria kwenda na gitumi kiria kwenda uguo mundu ni agitire kiria anengeretwo no nderive koguo ni hohoro wa bara mheshimiwa Nyutu na ni wekire wega ni kumenyithia uhoro wa hituko wamenyithio hindi iyo gwenda guguthaitha ngwire riu na ati uhoro ati andu araria ngaki andu arari ni manogire ni gavana iria yake
ameguthe kuo ĩrĩa ya president ĩgũthwo kuo andũ arari matienda kũmenya nĩ yao bara nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ yao tatĩ kahinda gatarĩ haraihu makorwo makĩona mena bara gũkũ na andũ arari corini mũno niĩ na no ngwenda kũigua pore atĩ inyuĩ mabu yanyu no ĩthiage kanina barabara no na inyuĩ nĩ mũkwenda mũgĩe na consistency ga kũrũmagĩrĩria maũndũ magathiĩ makinyĩranĩ na magatiga gũtinda tũkĩcenjia na wa mũico tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩnjũĩ gavana gũkorwo haha kaunti nĩ ndũgamu nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga ũũ njuge atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ tũraikarĩte mũno twĩroragĩra andũ ana gũkũ rũgũrũ makiuganĩrĩria makerana ta makaire rĩu atĩ rĩu nĩ ithuĩ ũguo andũ meroragĩrwo rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrerorerwo niĩ ihoya rĩrĩa ngwenda kũhoya andũ arĩa tũthurĩtwo thĩinĩ wa Kiambu County nĩ twĩtĩkĩrei tũrutithanie wĩra tũrute wĩra ũrĩa andũ aya matũheire andũ aya matirenda ndeto andũ aya mati-understand ndeto icio maraheo twametirie kura tũmarutĩre wĩra na nĩguo tũraruta niĩ ta mama county nĩ mwĩ tũbeca tũkoragwo tũnini milioni 7 pa constituency mwaka no tũbeca tũnini no ndĩrageria gũtũgayana ũrĩa tũigana taruka basarĩ nĩ kanini mũno harĩa mbeca icio he basarĩ na gakorwo kanini ũguo MCA cia neira ndĩmetagĩra mabomu 20 MCA oke arehe wodi yake rĩu atĩ harĩa njindanagĩra na gavana tondũ na milioni 5 cia basarĩ rĩ rĩu ngarora gavana akora heana 4 rĩ ngaheana 6 mũgwanja hau atĩrĩgetha njindane nake wakaga gũithia nuthu milioni wamratha gũithia milioni 8 kaunti ng'ima rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ wacemania na basarĩ ĩyo cokeria Ngai ngatho na makĩria ma mothe na nĩ ngoretwo ngĩra andũ arĩa me ground mararuta wĩra ũcio kana rĩu kau kandigwa karĩa gegũthoma wabici-inĩ ya mama county mũtũre mũcokagia ngatho kau ndigũkahe basarĩ nĩgetha ndĩgandithie gũcinda gavana kau rĩu ndĩrakahe scholarship ngagaya mbeca icio ngagatwara cukuru ndigĩre nĩkarĩkia kana kau kandigwa a genuine orphan ngareherwo mbeca icio ndĩracigaire maita merĩ nĩgetha rĩu onaniĩ nyoneka no gũgĩũka nginyĩte makinya macio tondũ angĩkorwo tũgĩthurĩtwo area ĩmwe na gavana ainũkagia hakuhĩ bilioni 13 kaunti cia kũrutĩra andũ wĩra na niĩ ndĩmũrũmĩrĩire haha na milioni 100 ũcio nĩ mũrata tũngĩtwarana nĩ mũndũ ũcio ndarĩ hau mbere mũndũ akĩna mbia nyingĩ mũno mwĩra ngagĩre rĩmwe rĩu nĩ ũhoro ũcio ngwenda kũmwĩhoya maũndũ marĩa tũraruta ta rĩu ndĩna project ĩyo ndĩraruta ya gwĩkĩra matangi thĩinĩ wa day secondary and primary schools nĩgetha ciothe ikoragwo na matangi nĩ ũndũ wa mbura ĩno na rĩu koguo maũndũ macio ndoka ngĩkaga na nĩ mwĩ nĩ njĩkĩte ũguo andũ arari na onakorwo ndigomanĩtie no njũkĩte ngĩkagĩra matangi macukuru-inĩ na korwo itekĩrĩte to ta rĩu gũkũ ndinona ta he handũ tũkinyĩte kaira tũthiange faces iria tũkũheo no tũgũthiĩ tũkĩheanaga atumia arĩa matarĩ mamenya ũhoro wa ngaf na ikundi rĩu niĩ ndiraheo atumia ndĩrahe nginya athuri arĩa mebangĩte wega mũthuri arĩa wecokanĩrĩirie na nĩ maroneka nĩ maramenya acio nao ma-apply nĩ ndĩroka ngamahe no mũno magekĩra atumia hanini nĩgetha kũrĩa tũtigakĩũrio mũno ũhoro wa ikundi cia atumia na ndĩrarutithania wĩra nao hamwe na andũ anduthi na wa mũico ndĩrehoya na ndĩrehoire mũno harĩ mbeca icio na ndĩrandĩka marũa kũrĩ ngabu anake aitũ tũratinde tũkĩng'ang'ana nao gũkũ aya matakorwo na ũru na mũndũ githĩ mũtimoĩ arĩa matarĩ mũndũ na rĩu gũkũ na nĩo marerĩra andũ bara na gũkũ rũgongo mauga anga ithuĩ twĩ gũkũ tũtakĩrĩ ũru na mũndũ na ti mũndũ tũruma rĩu twĩ haha twetereire gavana acine njeci rĩu onao matirĩ na ũhoro ũyũ ũndũ ũrĩa ngwenda kũhoya nĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ ta mama county acio nĩ ndĩrenda tũteithanie na gavana ũrĩa tũkũmeka no niĩ rĩu nduĩta itua ũũ aya marauma secondary mwĩtĩkĩre tũmahĩtĩrĩrie haha tũbeca tũu ndĩna tuo tũnini tũnyitanĩre na andũ aya me gũkũ institutions icio twĩnacio cia technical twĩkange makosi manini ma moko tũkamateithia kũruta tũwĩra tũnini twa moko na nĩgetha mahote rũciũ gũkĩra merũgamĩrĩre but above all nĩ ngwenda twĩhoe anake acio aitũ na mũno acio maranyua njohi tũmathaithe mũno na tũmũthaithe atumia mwĩtĩkĩre ciana ici arũme matirĩ wĩra wa ciana by the way arũme mwana arema akoragwo hana nyina na andũ ao no agĩra nĩ waithe nĩ my son my boy my baby karĩa nduĩte no na arũme matiguanagĩra tha nginya nĩnenaga gũtirĩ mũndũ rũme nyina worĩ atumia ndeithia itũ ende ciana ici single mothers maranjũririe wa mũratha ciana ici ona irua ihoyaga u na mabrother me bara brother yaku nĩ ũcio mũrebi ũcio wĩinainaga ũguo na niĩ nĩ ndĩ ũnũmĩrĩire
Nimoikagia mere akanjira mere kindu giako na mundu na we mwesimiwa na nyuma kumuthukumira handu no cio no brother yakwa aya theru oti brother ciakwa riu nawe cigo ndera atumia ona irua hoyo ucio kwa je sawa ndahana ta aya theru ukora nyumba magwitagie bio tari ucio guthi umune matano haria kambe muruguo mutumia mune matano one gutinda kambe wa Kenya nauga Kimani wa Njirwarue na honge ici ciothe nĩ ngoma ũgĩcoka ũthondeke atĩ ũcio ti mũndũ mwega iria andũ acio matirenda kwendwo na atumia nĩ ndĩramũthaitha wona waku nyamũ ici maranyua nĩ iragiria mahikanie wona waku atekũhikania tiga kũmũikĩria ngoma ũkĩmwĩraga akue gũtirĩ mũndũ waciara mwana agathika wona ndarahikania ciara gũkũ natũra ũkwaga kairĩtu atarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũreheo nyũmba ĩyo imondo ici nĩ kinya handũ ikaguthũka reke harĩa kĩrĩguthũkĩra ũguo gĩkora kwĩ mũndũ wĩciarĩrwo ũcio ti ndũgĩthindĩkania mwana atekua no waciaraga mwana akoraga kakwĩ mũndũ waciara wake agakua na wa mũico rĩu wa mũico biũ gavana arĩkagia maita matatũ wa mũico andũ mamenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo gwati rĩrĩa twarathĩirwo nĩ Wangari wa Maathai agĩtwĩra nature nĩgoka gũtũria ciũria tũgĩtama mĩtĩ tũtekũigũra bũrũri tha rĩno nĩguo watũkora hau waziri wa gavana mwarĩkanĩra na gavana nĩ mũkũrehe mĩtĩ ĩũkehandwo waziri ũkandirikania hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ona niĩ njethe mĩtĩ njũĩ handũ ya matunda tũiyũrie matũra maya mothe mĩtĩ nĩgetha mathĩna maya matikanakore njiarwa iria igoka tũrĩhe kĩrĩa twathũkirie ciana citũ igakora bũrũri witũ wĩ mwega rĩu koguo nawe mũndũ wa nduthi ũcokere mabuku maku marĩa wathomire anga science anga geography ũtige kwĩhenia atĩ nduthi nditũ-rĩ yakinya maĩ ũkuĩte ta wa mũratha kwanja tondũ nĩ mũritũ-rĩ atĩ nĩ ĩgũthiĩ ũcio nĩ ũrimũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩingĩria ĩyo nduthi maĩ-inĩ ĩhũthagia mĩbira ĩyo wa mũratha ũcio nake ũritũ wake ũkoya kũgũrũ kũrĩa kwa mbere mũgeturũrĩra rũĩ-inĩ inyuĩ rĩu wĩke mathabu nĩ kaba ũngĩrara mwena ũyũ rũciũ ũgeteithũra kwĩ mama ũkĩmũtarĩria kũrĩa ũraire angĩkorwo na Jona nĩ erira wake araire thikũ ithatũ kanua-inĩ ga thamaki na mũtumia agĩtĩkia onawe nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrora na ũrĩa ũkwĩyarĩrĩria program cia mental health no Kiswahili nao nĩ mendete ndeto Gavana ndarĩkia ndero njuge na Kiswahili ningetaka kusema kuhusu landslide ya kwamba watu wetu wachunge sana wanapoambiwa hata kupitia hapa kuna kesho utapitia kesho ama sio siku nyingine ni vizuri tusome vitabu vyetu ambavyo tulisomeshwa na walimu tujikumbushe vile walisema wakati ambapo unaendesha nduthi ujue ya kwamba ukienda upitishie kwa maji hiyo mipira inakuwa miepesi na kwa hivyo hiyo nduthi itakurudisha nyuma na hiyo maji itakubeba mahali ulipitia asubuhi na hapakuwa na maji ukute pana maji tafadhali epuka kupitia mahali hapo kwa sababu panaweza kukuletea shida na ujipate wakati mwingine hata pana shimo na hiyo shimo ikuwe ndio mwisho wako. Kwa hivyo vijana tunapoambia acha kufanya hivi, tafadhali huu ni wakati wa kutii. Ukiambiwa na serikali acha kukaa hapo, hameni hapo. Wacha kuanza kuuliza utaenda wapi. Leo utako githieko. Na gwitona goko muoyo waku ukirete migunda. Kwa gukaka wehere uragiriria thina kuuri. Na leo ndikwenda kuga maundu maingĩ nĩ ndarĩkĩria hau no tondũ na niĩ ndiokire kurehe macakaya nyuma kwa ndikwenda makamĩtĩ ya mathiko nĩ mathira no nĩ kwenda aciari ũrũkaniaru kana mũndũ ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũcio baraca yakwa ĩ haha tondũ nĩ ũĩ mũteti oragio ũkĩte nakĩ no kanua famĩlĩ tafadhali Joseph Mburu na ndĩrenda immediate arĩa aciari mehonoke acio angĩ matuĩkire nĩ kũrorwo ciana icio ciũke ĩno ndirenda kũne kamĩtĩ ĩno ndirenda kũne ciana cia famĩlĩ ĩyo famĩlĩ ĩno Joseph Mburu kaniaru meha ndirenda mũciari arĩa aciari meho moke na acio angĩ nĩgetha ngĩcokie na niĩ ruo rũrĩa mũgereire tu ndĩmwĩre Ngai nowe ũngĩhota kũmenya na mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo na mũtirathikĩrĩria irĩra ciĩtagwo cia ireti cia atĩ mũrakuĩrĩirwo tondũ mũrĩ ũna mũrakuĩrĩirwo tondũ andũ aya nĩguo mathĩirwo magakua hĩndĩ ĩyo mbaca ĩno ĩna ciringi 30,000 ituĩke ũteithio wa famĩlĩ yanyu kuma rĩu gũthiĩ na mbere na Ngai ndakanareke mũkaga Ngai ndakanareke mũkerire mwana ũyũ mũkauga atĩ nĩ tondũ akuire nĩkĩo mũtonete wega Ngai amũkinyĩrie wega wake na mũrathimĩre ciana iria ingĩ mwĩnacio thengiũi mũno ona inyuĩ mũtirĩ mbarĩ ya gũkua
na mutire bare ya gukwirwo muri family ya Kenya Jui ngai amurathime ha hena bahasa na ina ciringi 30 kuma kuri mama county ndamuthaitha ngai wa mutirathikiririe no mwero inywe na kwanywa ngani kwari kiundu ngani kwari inguki ici citagwirira cia iheti mwana ni guthia arathire ngai ndakanareke mukamwirira mukagea na ihinda riega na ngai wa murathime ta family na mwike wega asanteni sana and finally ino ni family ya Mwaura ni uriko watuika ndari ya cia matire ciari ni inywe mutare ciari ni brother yanyu. Asante sana, Mungu awabariki. 30,000 shillings na nitakeigwa gavana ni aheo commitment na tondu na mbeca nyingi ira goka kwanyu kumutethia na mbeca nyingi mukamwira anjite na ni njuke ndehetwa kwa tunini nigetha turikie wira ucio hamwe nake ngai wa murathime. And now without much ado, I want to welcome the governor of Kiambu County. Ngai mutirugama mwena uyu aria ni mahurukire kuria mwana urugamai nigetha tutie governor wa Kiambu County. Asante mheshimiwa. Thank you muno. Eno tuikale thĩ. Thank you muno tukae chini. Thank you muno familia ya Kenya Jui, familia ya Buru, familia ya Mwaura. Atongoria itu wa kanitha, bishop witu ria watuhunjiria na mabishopu maria mangi muri hau, atungatiri yothe. Atongoria itu a matura, thank you muno mheshimiwa Muratha, mheshimiwa wito wa guku itura riri muthure MCA thegio muno wana nyoto na MCA aria angi turi na guku mugucerete na atongoria aria angi kuringana na iti cianyu ciothe. Tushukuru sana rafiki wetu bwana DCC na kiongozi wetu upande wa administration na watu wako wote ma chiefs, bwana OCS na watu wote ambao wamekuja hapa ndio tushirikiane siku ya leo. Na inywe ikari ya gogo witurari haria yaruma haria tumite ithuothe ngai ni mwega na hindi ciothe tugeithanie itaburukie guoko gwaku guo tugeithanie na ngithi cio wa mwathani. Ni ngwenda kuheana ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ciothe ithatu. Ni njui ni twahunjirio na ni thengio muno bishop witu ni ndu akihunjio kiu kiega na watuhunjiria na njira njega na njira utekuhithirira undu orona umwe na mundu we matu ni igwira. Riu ni inyui family itu mwamukire ndumiriri yakwa binafsi na family yakwa ya macakaya. Ni njui rukoretwo rwi rugendo ruraihu o uria kwagwetwo haha kuma hindi iria undu uyu wonekanire. Nituokire twi hamwe na tukigeria uria wothe tungihota gwika na ithianyu nitwacemanirie nao hau tugicaria miri rucini na angianyu ni tukoretwo twi nao na makarira twi hamwe na uria twirwo na twahunjirio haha ngai ni kumuhura na amuhurukie ngoro cianyu na mucokerie thayu. Uguo mwamukire ndumiriri yakwa na ya thirikari ya county na aria othe turutaga wira nao andu a county assembly. Na ni tondu wa mahinda andu itu arari mwitikire guhihie miario tondu mahinda ni mathiu na ni wega tucoke tuhe makanitha mweke mathie mahurukie miri no o njira iria oro kanitha guthie kuhurukia. Koguo ngugwetwo maundu manini atongoria aria maima hau kabere ni maheana uhoro na ni uhoro mwega tondu ithuothe tuthuritwo nigetha tugakiaria. Mari ngigweta manini ongiheanaga ndumiriri yo ndega yakwa ya macakaya ni maria magwetwo megie wa mbere ciana ici cihurukite haha ni ciana nini ndaroro na uria rero ni mukuru hatiri mundu mukuru haha othe ni anake anini na anake ayo othe ona gutuika ni twerwo uria kuhiana muci umwe na ni thengio muno no ngari ni undu wa miario yo waria kuringana na family yo watwira uria huana andu ayo othe uria twirirwo. Ndigwiciria he mwanake uraimira haha agathie Kimende agatinda kuu agicugurika atari na muoroto ati kiria ritigia muhuko arithie guteithia undu muci
na koguo hari hoya riu twahoyo uria tungiteithania na family ici nitukunyitanira na inyu family nigetha haria tukinyitie tugucokeria Ngai ngatho na tutingiuga he undu twikite munene tondu uria tungirendire munene gukira uguo ni anake aya makorwo me muoyo kana ti gwandu itu tondu hatire mbeca tungiruta ona icio ndutite cia guteithia family ici cigana mioyo ya anake aya na kieha kiria family yao mathiete maiguite ihinda riri koguo murata wako wa muratha mbeca ici uraigwo na ciekuo andu aitu mbeca ici ni muwi hatire handu gavana athiete akagira mbeca akaheo mbeca ici ni iria ituraga cia muingi wa Kiambu ni kugeria gerete gucicokaniriria na muigo wa muratha akiuga ati ndina mbeca nyingi no ine ikiingiha tondu mundu ndaregaga kirathimo kana ti gwandu itu thiete ngicicokanagiriria maundu maria mothe maraturaga guku kaunti ino ni mothiete maria makwananga na guitanga na kuiya mbeca cia muingi ni mothiete ngireganaga namo na ngahinga mianya na mahoro maingi maria maratumite kaunti ino iture maundu mategwikika mabarabara maya mwaigua turaria uhoro wamo ma turahe uhoro ni mwecimu wa Nyutu ti mabarabara ma gavana wa Matangi athurwo kana Nyutu athurwo mau mabarabara matuire guku mangiathondekirwo miaka ya tene ona Njuguna wa Kivuria ngirugama haha kwaria uyu thikagiriria kiaria nari MP wa Rari hindi ya Moi uyu na arugama matuire mathondekaga barabara kana ti gwandu itu gavana uria wokire wa mbere okire o barabara wa keri na wa gatatu nie gavana wa kana utiganu hihi uria ingiuga wiho na nikio ndirahoya Ngai nake atunyitirire nigetha wiro witu wagirire na urike na njira ire yagirire na andu aitu mone uria mangienda kuona ni ciugo icio wa muratha araiga ati riu ni kuri mundu ungirugama uige gavana na county ina mbeca tutiaragia kwaga na tutinaga kwaga na tutigocaga kwaga riu kana ti gwandu itu na ucio niguo wira ndiraruta koguo maundu maria matuigie ni tuguthondeka nyambe riu ndikirikie kaundu kau ka family turikane na inyu family mutikamake haria twagirirwo ni kunyitanira na inyui ni tukunyitanira na inyui oroguo turambiriirie tureka ni ndaheirwo horo ngirwo kuhiana ngiuga ni tukurugamirira maundu mothe ma family na ma mathiko na turarugamirira mwanake ucio uraguraga ibati rimwe nigetha akire nyina na ndikuheana rugano ruraihu no ni ndirutite kuringana na muturire o ndurite ni ndimuhete rugano rwakwa ingi aria munjui ndi mwana wa single mother wiyoneire maundu maingi na ndi mwana wa irigithathi wa family ya ciana ithathatu family itari mbia kundu gutari gwathurwo mundu ungi koguo nginyitio haha ni wendo wanyu na tha cia Mwathani riu nie ngitwo wa Matangi ndetirwo wa Matangi ni andu aria nduire ndeithagia ndambirie guteithia guku nigetha magie na matangi micii iria itagwo ya thini rito ria wa Matangi riokire ngiambiriria wira ucio thiete mathiko ma mutumia umwe waria meharirie kwambiriria mutaratara wa kugia matangi matura-ini na muthenya wake wa mathiko hindi ndathire kuo tondu mari atumia agitati mahothaga mundu ciringi 5 kana wa 10 o ire ciigana nigetha gwaku gugakwo itangi mutumia ucio tukimuthika athikirwo haria mbirira yake yenjetwo hari huirubaro ithatu cia muthanga na mahiga ta 20 na kagoto kanini gatangikira huirubaro igiri akirwo uyu twahurukia muthanga uyu na tumahiga tu na kagoto ni mucango wake uria ararutite nigetha gwake gukagia itangi muthenya umwe aretereire ikaigana nigetha twambie kumwakira itangi hau niho ndambiriirie wira ngiuga gutire mundu ungi family mutumia kana muthuri gugatuika ati no akue
ena wendi tocio na kwage itangiria rire theru ria kuiga mai ngambiriria wira ucio ngiuruta ukigacira ngitwo wa matangi mwanake ucio urendaga gwaka nyumba urari na wendo munene na uraguraga ibati nigetha muthenya umwe aciari ake magaikara makimenya ni maciarire mwana mwega wa kahi ta wa matangi nyumba arendaga gwaka ni ngumiaka na family ici ingi ciothe cieri tugucoka tuke mucii nigetha turore o mabataro maria tukuhota guteithia family icio nigetha anake aya marehangagio ro muthenya nigetha kwagirire tumenye ura tukumunyiterera koguo tutikumurekereria murata wa muratha nawe wibange tondu noiga tugwite no twage gugwita hindi iyo tondu uhoro uyu ni uronekana ni wa maitho koguo hindi iria tugatua guthie we ona tutanathio no wambe ukinye mbere itu na gutirendekana mbeca nyingi kurendekana wendo muingi woka na ciaku 200 ni igakorwo cikinyitirira handu na citu iria tukahota kurehe ni nani ni ngutwara ciakwa nigetha tumunyitirire njoke njuge andu itu he maundu tutangiaga kuga ni tondu ndi haha tuoka haha twari na DCC twari na county commissioner na borithi othe twari na haha nginya OCS witu na atongoria aria angi na anake aguku ona tukiaragia maundu ma mwaki miako ya barabara no nginyagia turikanire na contractor kinyoyo uraka barabara no ndiroigirerwo na tukimaliza hii bwana DCC lazima tutaenda mpaka hapo na tuseme kwa vile mwakire ule maraka barabara hiyo sio jinsi ya kujenga barabara jameni todo tutijieterera rege hii mvua haijasimama sio kusema imesimama inaweza kuwa inaendelea hata kesho na kesho kutwa hata saa hizi inaendelea na barabara ole ya iraregwo ikalegwo barabara igatigwe rugamiti oguo tamuti koira hiyo mchanga lazima iteremuke na koguo turenda kuga mwakire wa barabara hata hii vile tumekutana nao hapo mimi nimepita hapo saa hizi na ndio makora magiaka makihururukia tiri mwakire wa barabara no ginyagia macenjie magiaka kundu ta guku huyu jamaa amekuwa hapa huyu geologist ameongea hapa akasema jinsi ya mchanga yetu vile ilivyo Orosio wina geologist wagirire gukorwo wina mwaki wa barabara mbere ya geologist nigetha matu akurenga barabara ikarengwo na njira iria turamenya koira ndigucoka ituike ate ni kwagia na matuika nitwanyite na andu itu gukurari ya pili wa keri na ithui mwitikire gwathika najua OCS alisema hayo bwana DCC najua angesema kama angepata nafasi ya kuongea twitikire gwathika muthenya ucio twari haha twathiururuka riu twambiriria gucaria nake twaheana matinga twacokire tugithiururuka tukigera njira no yothe tugithie tukiroraga uria kuhiana twathie twakora kundu kuru muno ni twokire haha handu hetagwo Gitemburi twe hau urakora mwatuka ungitonya mundu na ndungiona nginya kuria akinyite ndungiona kuria athii angigwo hau thiini uthiururukite kuguo othe na twera atumia mari hau na ni arata kwa gikome guku eherai itura riri haha mutingikorwo muri haha to tutiramenya he kuhiana makigate twike barua ni kuri maturarima nigetha turi hwaini twathie tugicoka tukirikanira na sijui kama bwana DCC imefanyika tugicoka tugithiururuka matora mau mothe na tugioka nginya Gitandu na tukirehe irio tukiheana irio tukiheana mattress na tukira andu mahame watu wahame kuria kuru kuronekana kungigea na matuika atumia na were ndakorire hau muciini ngimera ni mukuhama wakiuga ati ithuĩ tweterire Jesu Bishop wetu
hiyo lazima nyinyi, mimi sio mhubiri, no inywe ucio ni wira wanyu ni nyumuko hujia na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu nigetha riu mwire andu aya itu kana tulietagirira Jesu kinya tukionaga giki ni gikuo kingiuka kana ni wagĩrĩire ni kwigitira na uthi haria hagĩrĩire. Ukikuja kufunga kwa maombi bishop, ambia watu wetu ati ona Jesu ona akendaga gwetererwo handu hega kana ti gwandu itu ndungigithia gweterera Jesu rami gatagati ati uge no Jesu wetereire na ngari ni iroka kana ti gwandu itu. Kwa hivyo nataka tutii sheria. Ndikwenda kwaria maundu maingi, kwenda kuhuthia miario. Thank muno Mheshimiwa Warari Kirenga alisema hii mambo yetu ya barabara mpaka pande hiyo Warari Kirenga. Na ndimwire horo hapa. Na by the way Mheshimiwa wapi Kinyanjui asante. Yafundithirie kaundu ungenda kuruma mundu. Ungenda kuruma mundu wambe umwire tu maundu twega no ndegũkĩnumaga. No. Na coke ongerere kiugo kĩngĩ hau gatagatĩ nĩ kiugo igire atĩ no tigwĩta ndĩreta gavana ng'ombe. Atĩ no ona niĩ ndathiĩ handũ nĩguo nĩ ndĩrĩraga mũndũ kau nĩ njiguire nĩ kega ngaiga koiga nĩ tũrĩ gũkamaga ta ng'ombe no ndũrĩ ng'ombe. Lakini ngwendaga kũmwĩra ndũtwarari uhoro wa barabara ni njui kwena thina wa barabara rari na tuthiururukite rari. Na sasa ndimwire na uma mwaka uyu tukinina mwaka uyu no uyu ungi ni mukuona utiganu na ithuĩ tutiraria mĩario ya maheni. Acimi waya othe nĩ mekumwĩra ndathondekire mũtaratara mwega mweru utarathondekagwo nĩ thirikari iria ingĩ tondu ithuĩ ndĩraigire gutire tutikwenda ndikwenda mundu eyende na aria maracarigia tukandarathi twa kwiguna na barabara ici turaga ithenagia andu abai mutige ngigura macini cia kuigana na ngigura marori ma kuigana ngicaria kuria rami ikuma ngicaria kuria maramu ikuma na mahiga mekuma tiga ni mbura ino iratukorereire gatagati hi na hi nitungereiga kaundu kangi riria murona matiga mothe maihurite guku na andu a Kiambu ni moigure hindi iria deputy president arokite guku Kiambu umwe akiuga ati twina bahati Kiambu tondu mbura ino ndina twara andu aingi uria reciri twigutwara andu Kiambu. Ngimwira ti bahati twinayo ni tondu ndabangire mubango immediately watuika mbura ino ni guka na igukorwo inene gukira uria yukaga hindi iria ingi tugithie macini iria ciothe twinacio tugiikia kiharo nginyita andu aya tukianjia kuhingura kundu guothe. Mutaratara witu wa barabara wona tondu ni ukuruma guku ino rari gutire mundu gucambio ringi kwirwo ati rari ati ni kundu gwa kureganwo nakuo ni kundu andu marekereirie gutire barabara. Nyutu ni twarikanira nake twarikia mathiko tuona mbura uria rathie kuma kiumia giki turorete eguku na already ni ndimurihiire material cia kwanja guthondeka barabara ici nigetha rari ona tukiugaga rari na ni wega kwaria uhoro wa mamundu gwitwo heshimi wothe aria me haha rari tumukire haha andu aingi na ni njui ndaigo guo hihi Mheshimiwa Bethi wa Nyandumo nake ahota gwicokia no na rari thuku riri thuku na gutari barabara hena gotiganu kanuni tondu ni mwena ndi murari barabara mwena uria mwena uyu wa Kianda ni muhinyiririe muno kana ti gwandu ino kaba kwaria uhoro wa ona turi orari thuothe no mwena uyu wa Kianda ti mwega tondu riu natiganika barabara kale karahingurirwo haria ni president riu turona ati macini icio ciahugira hutahutia hau guku gutire kaundu Kianda giki nikiri kilomita ya mitigano ya kinja thibitari gutakiri riu koguo ona tugikaga mathabu wenyu tukienda giki uregere guku mwena Kinyanjui tondu guku mugayanite inyueri escarpment na mwena uyu nigetha twambe tuhakikishe ona tukiriragira kuria kungi guku kwanza tuvarava kuira haha andu matangikiinuka kana ti gwandu itu kuira ngari ici no ciumire guku riu koguo turikanire kutoka Monday wewe Nyutu na Kinyanjui hiyo magari yenye tumepeana lori zenye tumepeana hizo tractor zote muanguke hapa kwanza upande hii ya chini mfanye kama wiki mbili hapa watu waweze kuondoka wale kioguo mshokeli muhame mwena uria kwa Bethi tumeongea na hao
nigetha naguo mwena ucio muthi muthondeke nie ndirenda andu arari tukorania na inyui uria muraigua tukirwo atirari thina wa mbere ni barabara thina wa keri barabara wa gatatu na wa kana barabara nitukorania mwaka wa 2025 ni mukuona wira tuko turutite tondu ithuĩ nitwihariire kuruta wira tukirikanire tukirikia maundu maria mangi mwagweterwo haha basari ithuĩ nitukoretwo tukiheana cia mundu gwitwo Nyutu cia Bethi cia Kinyanjui cia mundu gwitwo Kiranga kuria mwena wa Kinari basari icio citu ciothe cia ihinda riri twina cio ready nitukumwitira basari nigetha ndimumenyithie aikaria guku gwitu rari basari itu ya gavana Kimani Wamatangi ndiroigire turiheanaga basari mwaka umwe maita matano koguo basari iria mugeterwo kimia giki turoka yanyu iria turanengeranire mukuheyo mweri wa gatandatu tumuhe basari ingi mweri wa kanana twina basari na December twina basari na basari ya Kiambu riu gutire basari ya muciari orono mwe enyihire 5,000 mwana wothe wa kaunti ya Kiambu arihagwo 5,000 guthii iguru ndiroigire ciana iria cia Goliai mwana wa Ndigwa arehwo tukamuhe scholarship agathoma kuma haria ari akarikia university mwana wa single mother wa single father makarehwo tukamurihira na turaheana basari ya 10,000 hari ciana icio ni mwero haha ni Nyutu ciana ni iriaga matumbe thiko ici ciathie na thari hinyuaga ucuru ni iriaga matumbe eno kaunti ni guthondeka turathondeka na tutikwenda gukorererwo ni mbura turikanire andu arari fertilizer yanyu na mbembe ndi nacio ndehe ndirarire Kinyanjui ri gwambe urehe ubange wega kumwena wa gwaku haria escarpment tutirehete mbembe haha escarpment turehe na mundu gwitwo nawe Nyutu tuke haha bawi-ini turehe mbembe na fertilizer kana tigwa andu itu tucui-ini ndamurehire ni turarekia hihi ndehe tungi aya tugiuka ni tugoka na tucui na nigetha tucoke tuthie mwena uria wana kuria iguru nigetha tukihingie maundu mau koguo Ngai witu akimwike wega mumenyerere twi hamwe ni ngwenda kuihoya ni tondu nyuma na magongona mangi meri twarikie haha tugithie gukihurukia oharia tukuhurukia aya ithuĩ mutuohore tunasema tunashukuru na tunasema hata rais wetu ambu asante ni ndo barabara waratuhingurire haria tunataka watu wafanye halahala tukue na lami ya kwanza hapa kwetu upande hii ya chini ya rali kana tigwa doito asante Mungu awabariki awatende vyema sasa wachungaji wetu nafikiri nyinyi ndio wenye hii orodha sasa kutoka hapa hatutaki kuendelea kutoka hapo ndio tufungue watu wetu asante kwa hivyo nafikiri nani anakuja hapa wapi mwenye master kuja sasa panga watu wetu waondoke nigwa doito Ngai twake mwike wega mumenyerere twi hamwe nituko tukionana ihinda ringi asante Okay nafikiria before tutamatishe bishop utakuja hapa uweze kuongoza na maombi na nigetha tuta ukirukia hau hadi naomba ili tusiongee sana kila mtu asimame tunamalizia sasa naomba kwa heshima tukasimama tuweze kuondoka mahala hapa okay mwite otro gamitiro kigo kimo sawa sawa thank you John Alex okay tushokeri gago na njira yo kuhimuno briefly thank you kugera njira nguhi muno ndagweta andu aria matuteithĩtie tukamahũrĩra rũhĩ nigetha tuthi tũrĩkĩtie ndĩrenda gũtambũra andũ arĩa othe hĩndĩ ĩrĩa twagwĩrĩirwo harĩa arĩa mokire magĩtũteithia na njĩra nene rekei tũmahũrĩre rũhĩ andũ acio angĩ nĩ andũ arĩa kwahanĩka ũguo magĩthiĩ mĩciĩ individual gũbanga committee nĩ ũndũ wa gũbanga mathiko macio ona inyuĩ rekei tũmũhũrĩre rũhĩ toima hau gavana nĩaugire nĩ egũsapoti thiko maya tumekire twi hamwe na njokerie families ngatho tondu makorirwo me flexible ni mabangite mathiko o andu muthenya wao na hĩndĩ ĩrĩa gavana augire ũguo tugĩbanga mathiko mamwe ma muthenya ũmwe
na hena komiti ikoretwo igibanga mathiko macio reke itumahurire ruhi. Mundu ucio ungi ni Nugari ni uratugegirie muno ira reke itumuhurire ruhi. Wa muratha ndigukwandikite tondu ndikumenyaga mukire uria guka naguo na ni woka wega onake ireke tumuhurire ruhi. Na no iga kiugo kiega rimwe aria turutaga wira rugongo ni twaremwo ni guikuruka o muthenya ringi tukararana hau ni undu wa gwitigira koguo mere matigatuhure muno reke tuhurira wa muratha ruhi rita ringi. Governor ni utugegetie muno kwa ingi ikuruka andu hena atumia eri ndirakinyirire haria maroragia atiriri governor riu ahuragirwo ki umwe arauga atiriri nie governor ngiuga ni ekuhikia Wanjiru wakwa ingimure nginya mangi riu ndenda gukinyira nigetha ngione mangi yohana atia uyu urongererwo governor turi akenu muno aya angi othe tukite guku ni undu wa kugemia igongona riri reke itwihurire ruhi. Ngai amurathime. Ati ni waguthwo ati kiara giaku ni kiraguthirwo ni ihiga riria ikitio we wathie thibitarĩ Nairobi hospital na urauga ati urenda riu kuoyo na ndege utwarwo India ati ni uria guthitwo. Governor tutingihota gikondu ta ucio. Governor ni njui ati we ungikaihitia tungiona thigari na DCI mokite ofisi gwaku gukunyita ingikaihitia ndikana ndarara ingikongikuria governor ndioria governor eko agiukia kindute. No riu turona mundu aikarite thibitari-ini riu ngwiciria ni thiko ya gatatu ka kana ati no kiarara thondekwo. Riu turarigwo atiriri niki atari aranyitwo. Riu impunity ino niyo no nginya ona ithui tugitire tondu mushimu wa muratha mwana ucio ni mwana wa kahe reke tukorwo twi forefront onake tondu mundu atake personal responsibility akorwo woire guoko akioya mucinga akirathukia nioerwo ikinya na ihenya ati akwirwo ati ni leader reke oerwo ikinya ota andu aria angi kana tigoi tondu nida haha OCS na thengio muno OCS auga atiriri mwacamania nake haria ni ukuonana nawe kana tigwa riu giko OCS ni atwira ati wacamania nawe haria haingitwo riu ni hitia na ni wanyitwo ri uyu nake turona kinya video ni gushuti arashuti mundu ri ucio nake atia reke bururi uko tuhuthire kindu tuga rule of law na governor riu reke tugie na press conference DCI no nginya arute wira wake ithu tutienda kuruta tutithi kumuita tutiri na mandate yo DCI arute wira wake na thigari andu aitu amatathia ndimwire poleni muno makiria o ringi ni gutigwo ni mwe witu kana aya aitu our brothers andu aria me haha governor these are very young people ayeri ni andu marakoretwo makirikia thukuru high school na tondu ni gwatigwo na angi arata ao na aruna ao governor to support ciana ithome technical courses governor technical courses nigetha hindi iyo arathie taru nwaigua ati hei pati riraguragwo nigetha rigaka nyumba korwo mwanake ucio okorwo ni ekite course yake ya gwaka nyumba ndicua ni wongirathire arikia orere anji gwaka nyumba iyo kana tigoi governor tuna technical institute itu ya rari technical na governor he kindu kimwe na ni wega ndu nigetha manyite ni ati tukorwo tukiuga ni thiete university nganyita niki turari horo wa githomo hindi twathire kure rari technical tugikora ati we have a problem ya kindu gitao courses ungithiorore brochure iria ĩ hau governor ciana citu ciothe ciarari iria ciĩkĩte form 4 itingĩthi gwĩka courses ona itakĩrĩte ithathatu kana tigoi na courses iria turenda governor iratwarana na mahinda maya no tucionire other colleges tu requestete matweterie courses kuma diploma level tondu ngĩoya mwana wĩna C+ uthii ukamwĩre ati akeke certificate tondu we ni akinyanĩirie gukwakĩte agĩka diploma governor tweterie courses icio na nigetha ciana citũ tũhote gũcitwara kũrĩa hindi ya president erigĩte gũkĩmende ndamuhoire hostels na governor ihoro cio nĩguo ũrathiĩ na mbere nigetha twakĩrwo hostels makĩrwo kũrĩa nĩguo tũratwara ciana citũ no gwa kahinda gaka kũrĩa guothe tũkũthiĩ na tuone opportunity ciana citũ ithome ndamwĩra mũrehe ciana kũrĩa cia college thaa ici twĩna ciana
531 aria mera nacho technical marathoma courses icio na marariha just ngiri ithano na kia kurira gia kunywa mage sort out anything else governor to sort na tucokeria ngatho ni horo ucio no tondu twina indo haha tuharikicire governor na nigetha horo ucio uko githii na mbere thank you Ngai wa murathime na mwike wega family poleni yidi kwenda kuongerera ndungi ona umwe Ngai wa murathime na haria hothe murithiaga mutikone tari nyumonererio gikuo aca tinyu monererio gikuo Ngai nyoy uhoro wothe ukihanika na andu aitu mahuruke thayo asanteni sana. Now thank you muno riu ndenda kuya mweke uyu na nigetha njite women rep Mheshimiwa wa Muratha na nigetha wakija haha waria na tugucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui ta andu a Kijabi nigetha warikia niwo gutwitira governor. Karibu sana mama county Mheshimiwa Muratha. Administration and protocols observed. Bwana asifiwe. And the clergy, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ni kwenda kurehe policy yakwa ni ndiratindire guku muthenya wa ira na ndirathie micio yothe na thengiu muno governor ni wira uria urutite ni gutigirira miri no ni oneka na riu ni kumahurukia turamahurukia ndiratigire guku gugithondekwo turatigire rori haria thengiu ni tondu wa wira ucio mwega urutite na ni njui ni muthii na mbere na kunyitirira family icio ni ndiracerire kwa nyina wa Kinyanjui ni andu marabatara uteithio muno kwa Mwaura ni ciana cia Ngoriai gwa kuria kwa Mburu kundu kuu ona nginya muthuri ucio ni araririre muno turari na assistant chief ni andu marabatara uteithio ndeiguire tha muno tondu anake amuona makomete o mwanake ni urari hope yakwa Mburu ni ati arari magia mafuti kwa ni kwa ndoro nyumba iraura arari magia mafuti akagura ibati na nie ni njui governor witu haha nyina wa Mburu ni ukuikara nyumba njega na MC witu ni haha kwa nyina wa Kinyanjui ona kuo ni kurabatara riu ningi kuria kurito muno ni ciana icio cia Ngoriai kwa Mwaura nie ni njui uguo governor akinyitie wira haha muona governor thirikari yothe yake abuyeku na governor ni turakunyita mbaru na ithu tutikwenda ahunjia nituhoere county ino ndari kuo hindi wengi gukirwo gutiri undu twekire kabogo arutire na bara atongoria itu mutinyitane bara iratuma nginya ciana irathwa igakua nitwarega thiini wa ritwa ria Jesu na tutikuma guku ahunjia mutahoire county ino kari twarugirwo no o mutongoria oka impeachment governor taikarira gite kiu wega fiu tondu no ndereva wa Kiambu na twe thutha waku kana yatia mukwenda bara itutikwenda thayo o mundu wira uria athurirwe ke atia o mundu arute wira wake county itu ithie na mbere turi a county ino na riria kwina bara tutikenaga na thank you muno nyumukite kurugama na family ino na turenda gwitikia tondu a Kenya na ujeme haha tucokerere Ngai ti mukenu ni murakaru ni twi maundu maria mothe mekuo na tugwitikia Ngai ati muthiro uria urari mahiu uria wi guku ndugacoka thiini wa ritwa ria Jesu riu nie ngirikia ri ndigikoragwo kwa njanjo ni mukenaga mutuhoyagira na nikio ndendaga hinya no mukihe kura ikiaga kuigana na ni njokagia ngatho ni kura icio mwaheire ni itumaga ndute ki wira thie na mbere na gutungata twari na nyuto muthomu muno uyu atugiaga ona igana uguo agiagwo ni ugi na tumanyitirira governor twari nginya na Kariso na ni twageririe haria twahotire riu governor ri mami witu ni ari nguku noma aturaga anjiraga ndire governor he tucui turia ari kwara njira atiriri riu chawi tucui turia governor heanire haria Kehoroga Road riu ni maguku manene na ndirite MCA Zipora please muhe mami witu nguku tondu no akaunti iriku kana tiguo ndagirwo nake kuheo tucui
Uguo niguo anjirire riu nyuto nyina na menya karaga hau ni oi muci utwarire mami tucui twa gavana na ni arikenaga atumia akoro na athuri akoro makena ni maundu macio ya murathime ni mwaeke cia janjo oya imoko munengere ngahe mani nyari na timu yothe akameme ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much. Na derote omwire acere. Thank you muno. Your Excellency, haria riu tuli gwenda uhe rutha tondu he mukaca uria uratukorire na ithe twega tugie na tuga professional advice na tondu ni department yaku through Waziri Kuria okanigetha atwite geologist please na geologist you only have that second geologist you only have 1 minute please. Asante sana family ya matigitwo the clergy ya kana candidate governor witu your excellency professional administration na ikari guku gwitu matathia ngai ni mwega na hindi ciothe ucio reto Kuria ngoragwo ndi thiini wa thirikari ya Dr. Wamatangi data minister wa maria maturigiceirie na mai na currently ni nugamiri agriculture for time being na nigucokia ngatho kuri inyuothe wa mbere ni tukoretwo twina inyui thiini wa mitaratara ino na ndehera birabi yakwa mwenye ndahete hindi igi ona ndumitwo ni governor na tukoretwo guku na njuge maundu meri governor I know you are in a hurry maundu mamwe tutingira hotire tiga niwe governor you have really supported families ni uramahete mbeca o nyingi cia guthondeka kinya kugura mathanduku maya governor ni atuheire close to $500,000 nigetha twike maundu maya tumucokerie ngatho maundu mau matirenge hotokire ni mo governor atunyitiriire kinya ku print all these programs na maundu maingi turacoka turanyitana na gikundi kiu governor kiro ni OCS turahota gutwara maundu maya mitaratara ino so we are happy and I would say governor that the leadership that we are lacking in Kiambu sometimes we lack it but you have offered it wholeheartedly and we are happy no ashokire ona hindi atwakorio guku no andumire tuturite guku na chief Jehia for 3 days twari guku kinya tukiona mere ona gasai karia kanyuirwo ni anake acio you contributed so we are happy tucoke tuge itaneta mutaaramu governor that it is true anake aguku ni maramakirie na ndamurutira ngofia anake aguku marari igana ria 50 dina namba yao haha they worked hand in hand with our machines kinya tukiona mere na oguo ni kuonania ni marehire positivity handu ha negativity na ni gwenda anake ucio muthenya umwe governor ni ngwiritwo ni mwanake kwaritia haha tumahe mete tumahe matunda so that we can plant and our department can do that, your excellency na tuteithia andu aguku koguo ni tukurehe miti guku na ni hodi nda kuingirira hau njugi atirire your excellency ni ndoka wira wakwa ndatigaga gikundi kiu tugathi gwika research na ni twathire kuma haria kimungu gia Kimende tukindikiria kuria gwa Kariuki wa Nyoro and we know what is happening gwenda gwita mutaaramu na twe nake ndagika igire tu wire andu aya nigetha muwe uhoro ucio na hinya muno to respect uria tukwirwo ehoywo mundu ona ithu turenda twike by faith just come etagwo Kimani give us 2 minutes uria kurathie na ucoke he aikaria guku the one. Thank you your excellency our governor the entire leadership clergy the bereaved families na wananchi muriega ndarugama haha njitagwo Francis Kimani the county geologist county government of Kiambu oguo Waziri Kuria auga on 16th ni tuokire tugika a preliminary assessment ya kumanya niki kirathi na mbere kuma haha tugithie ginya haria bare twikire hangi haria hetagwo Gitemburi na igenda kumwira it is something that is happening
kundu kuingi kaunti-ini ino hena haha rugongo bathi kwina kuria Uthiru kwina Kino na woni our findings ni maundu matatu nimo maratuma kugie na ituika nyingi. Wa mbere ni uria haha hena kiharuruka kinene ni undu wa escarpment ino, it is more than 12 kilometers na wasoka escarpment iyo gakorwo na tiri uyu twitaga red soil muriku muno. Tiri ucio wikite uguo wanyua mai ni utwekaga ukageria gutherera. Ucoke tiri ucio uikarire mahiga meho mariku muno ni mai na mena miatuka na githungu tumetaga weathering. Arafu riu gia gatatu kiria kiratumire mutino uyu hanike na mitino iria ingi ihanikite guku ni mbura iyo ikoretwo ikiura ni ya Ngai ni kirathimo no ndiriga kura uguo na nditigite kura uguo ni kuga mutino ucio uri ho. Na ingenda kumuria maundu maiganona uria tungika ni maundu ma Ngai tutingimagiriria no he uria tungigeria gwithema na mitino. Wa mbere kuria guothe kwina haruruka mundu wothe uraikara hakuhi na kiharuruka akorwe macho akorwe vigilant kuona kana ni kuratuka miatuka tumetaga tension cracks uguo ni kuga kigikia kiu ni kiraikuruka. Ona to haria tu uraikara haria hothe mungiona miatuka iyo mutumenyithie narua. Tutitigite gwika assessment no tu ukatwike deeper assessment na kuria kungi guothe kwina mitino tayo, but let's be vigilant. Wakeri ni haria hothe ungiona harahite mai mau nimo maigagira tiri-ini magatuma tiri uhuhuye uthie matemere mutaro mehere mathie. Naguo wa gatatu ni tugerie kuhanda miti kana kuhanda nyeki kana kuhanda thara, especially on land that is on a slopey area na kuria gutararemwo. Mau no moguga no kuri family ya Mburu na Kenya Jui na Mwaura poleni situ marohuruka uhoro na Ngai amuhe thayo. Thank you. Asante sana ucio ni mutaaramu na kiria tugwika ni tukwaria na Nyutu na His Excellency Governor no tuguthi na mbere na Nyutu ni kumwira uria twikite maundu ma kurugamia fareria through report yo iroka twambite kurugama hanini tondu tutikuhingura kuri ona mai na kuuthi. Nyutu ni egutariria maundu macio mothe turikie na kuga andu aitu nitunyitanai moko so that nitucokererie ituro riari mungirora guku uguo twina Nyutu nitu temete eka mwana thini wa thukuru ino na ni ngwenda DCC kindly kwenya turia nimera uguo kurerwo twahanda miti andu ni matige ugakuha gutema twahanda kiria turahanda nitutie kugia na andu maroka kuja miti kana kuona ta gutarutirwo wira. Finally kuria turarima kuria rugongo ni gukorwo na irio kana mukorwo hingo ciothe migunda yanyu ina nyeki kana ni urarima na ugatiga wahanda gukorwo open nikio kwena thina. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuwa na nyinyi, nilikuwa kwa hiyo kamiti na tutaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you muno waziri. Na nimwe tukoretwo tunake haria horo irio cio kuma ndio wekikire na githie na mbere colonize tuna sospita osio sospita toshidana nake na ni mwenzetu leader from Ukijabi. Karibu sana. Thank you so much. Nigetha njuke kurekereria na nigetha njuke kurekereria nigwenda ndenda fellow colleagues aria twinao colleagues akwa kuria bunge aria mokite MCS please hurry up. Area MCS okay na nimoko recognize ati umwe witu haha kwao ni haria Rari Kirenga. Mheshimiwa Kenya Jui hurry up ndenda uge le kwa Mheshimiwa Kenya Jui okay tondu hena mwe wake affected.
Thank you. Andũ a family iria tũtigĩtwo nĩ our brothers kanitha, tongoria arĩa othe me gũkũ, ngathĩ ciothe igĩtĩĩka, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Kũng'ũ Smart wa Wanjikũ, njagũrĩtwo kũrĩa Kĩamwangi Gatũndũ South na kĩama gĩtagwo Tuchipepe wa Kenya Party, no kũrĩa gwitũ manjĩtaga kanini Kogi. Ndinoka nĩ tondũ nĩ niĩ MCA wa kũu, ndoka nĩgetha tũnyitanĩre na family kũheana pole citũ, tuge Ngai akĩte kwenda gwake na tũtingĩhota kũgarũra, na tũhoere family icio Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe hinya. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ MCA witũ na atongoria kaunti tongoretio nĩ gavana witũ twendete, ũrĩa ũraruta wĩra mũnene mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte gũkũ. Tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra, na gavana twĩ thutha waku, na ithuĩ kũrĩa Gatũndũ South turauga uthi na mbere na kuruta wĩra na twĩ hamwe nawe, na ithuĩ nĩ tũrakũma ciĩko ciothe cia waganu ta maũndũ marĩa tũronire magĩkwo kũrĩa Thĩka. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Our governor, Your Excellency Kimani Wamatangi, the clergy, Mama County, the administration, Naikario, the Ararinara, Tanda Mogi, the Adenuaretoria, Jeso Moriega, Moriega Rege, Nani Jitago Beth, Wajko Ashege, MCA Modure, Itoraria Kagwe, Ward Etago, Nyandoma, no mode, Netokire, Guo, Tonitanire, Torere, Toehamwe, Todogotiri Doa Modo Moe, no Toari Haria, Hideo Mutino Showekika, Tokire Konyitere Nyuto, na familia, poleni sana, Gai, gutiri odomu magana thutha, na gutiri odo Gai atoe. Gai turamuhoera Gai amuhe hinya, amumererie, na jua gutiri odo Gai eko muma. Todo, nidiramenya nitwairwa family ci mehereirwo ni endu ao, Ngai amunyitirire. Ndaigua ta ngũnyitwo ni kaundu. Mungu awabariki. Pole sana mheshimiwa, huyu ni MCA wa kule Nyandoma na wa Kumarari. Asante. Karibu mheshimiwa Edi kumanya Adona. Murega ikari arari. Utongoria wothe ni njĩtagwo Edi Kĩnyabi, thurĩtwo kũrĩa Nyathũ na Kabete. Ndehete rabirabi ciakwa gũkũ, to mwanake ũgwĩtwo Joseph Mbũrũ Kaniaru nĩ mũthoni witũ. My sister aikĩtio nĩ baba wao mũkũrũ, koguo njũkĩte ũthoni-inĩ witũ, na ndĩna aciari akwa othe na mũtumia wakwa hau, tũkĩte kũmũhe rabirabi nĩ tondũ gũtikuĩtwo tondũ nĩ tũhĩtĩirie Ngai. Ngai arenda gũtũthomithia, na tokorwo ũũ tũrona nĩ wĩra wa rũciũ. Ũrĩa ingiuga andũ arari, tũrarĩ kuona na Nyũtũ mbunge ĩrĩa ĩngĩ, no mathĩna maya twĩ namo, tondũ ta kũrĩa gwitũ Nyathũ na kũndũ gwĩtagwo Karura nĩ mũronire TV-inĩ, kũndũ maĩ marakunĩka thĩ, ũkona mĩcita 50 andũ nĩ meheretio. Rĩmwe ona okorwo twĩ na mathĩna maingĩ merari marĩa me kũrĩa gwitũ Kabete Karura, twĩ na mũthuri mwega gwĩtwo gavana wa Matangi. Ibuku rĩa Esteri rĩkiuria, koguo wĩ gũkũ nĩguo ũtũteithie ihinda rĩrĩ mwenye, tondũ mathĩna mau tũragerera Kiambu, tondũ mwe nĩguo tuonete mathĩna Kiambu, gavana hatirĩ handũ agĩte. Tarĩu ira nĩ ndĩracokia ngatho na macini cia kũhũra maĩ cirakinyire, nĩ tũgũthiĩ tũhũrĩte maĩ kũu, andũ aitũ maikare wega. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ effort iria ũrĩa ciothe ũreka. Nĩ tũrakuonire gũkũ ũrehete matinga na all the machines, andũ aitũ arari niĩ kiugo kĩrĩa ngũmũtigĩra. Mũhetwo mũthuri mwega, no gũkorwo ũkĩnegenwo, no mũthuri ũyũ mũreke tũmũnyitĩrĩre. Nĩ tũkũmũnyitĩrĩra andũ arari, nĩ tũmuonete, rekei tũkorwo nake, tũmũkorwo thutha wake, tũrutĩre andũ aitũ a Kiambu wĩra, na nĩ no arona wĩra ũrĩa tũraruta. Asanteni sana. Niĩ ngĩrĩa ngũhoya tongorwo ndĩmũteithĩrĩrie wa speaker kũrĩa, niĩ ndĩnguga budget ya arari yongererwo. Mheshimiwa Nyũtũ, nĩ ndona wĩra ũrĩa wĩnaguo gũkũ, na niĩ okorwo ndĩrĩheagwo gavana wa rori 2, niĩ anga no heage Nyũtũ ĩmwe, nĩ ndona wĩra ũrĩa naguo. Katigũria andũ aitũ, niĩ Nyũtũ rĩrĩa ndĩ speaker kũrĩa, nĩ anjĩrage ground, na nĩ ndona ground yake ũrĩa hana. Koguo no acererwo mbunge tũtirĩkũragia, nĩ tuona wĩra ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ kũrĩa ndagerera
ne muona ule hana ne gwamete onanie no nyo tuli tu support nito mwe gotekera tu support inyo tu na itheti mwana ke mwega tu kumu support mwena governor to tuona rali governor nirenda gukorerwo maitho because nitakodo utigito hide inene no nitukunyita tumuteithie gabitwa murathime. Thank you muno Mheshimiwa Edi kuma kule Nyathona ucio niwe MCA wa governor na itheti wega ogikwite itheti wega gutumereria. Asante sana. Riu tuna mheshimiwa mwenzangu kana neighbor Mheshimiwa Kinyanjui uria umwe witu haha ni ati aumite boundary-ini haria Kabuge na kuguo reke amodere. Good sana mheshimiwa. Na please MC microphone ilo dikane ni battery kana ke please we need something. Thank you so much. Thank you muno mheshimiwa. Your Excellency the Governor, fellow MCS, women rep, all protocol observed. Na ikaria itora ritu ria escarpment kana rari kirenga na Kijabi na ageni aria twina hoi-ini wa muthi na atongoria ndamugeithia na ngeithi ciende wa mwathani muriega ringi njuge yakwa ni kwamba kurehe vore thiini kuri family ici ithatu ni undu wa kwehererwo ni endwa ao.